Thank you mũno. Twacokereria, tũrathiĩ na mbere gũtherũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV, na twĩna Bwana Willy Kamau kuma kũrĩa mwena wa Rwakagũra, nĩ mũteti na mũhũri biacara. Na tũtanaikĩria, Bwana Willy rĩ, twakorwo ndakwĩra ũhoro wa kahũa. Ndĩrakwĩra kahũa gathaka mũno, kena cama mũno kũrĩa mwena wa Dedan Kimathi University. Gũkĩũragia atĩrĩrĩ, Mount Kenya region, tondũ kĩrĩa cash crop itũ nĩ kahũa rĩ, na kĩu nĩ kĩganda kĩmwe ndakwĩra. Ona ndigwĩciria ona thirikari ya Nyĩrĩ nĩ ũĩ atĩ wĩra ũrĩa mwega ũrathiĩ na mbere na Kimathi. Korwo kaunti ici cingĩ ciĩ Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi. Tharaka Nithi na Meru rĩ, Guothe. Korwo no moe idea ĩyo. Idea ĩyo atĩ kahũa kao kara processerwo kũu rĩ, mũrĩmi ũrĩa ũroka kũgũra kahũa agoka kagũra a final product, atĩ kahũa kau aragũra athiĩ metha-inĩ, kana gatigĩtie tu hanini atagũthiĩ rĩu ahihinye hanini okorwo mũndũ nĩenda ta rĩu karĩa kaingĩ kanyua getagwo medium, karĩa gata karĩa gatarĩ fine mũno. Ĩĩ, tondũ nĩko kũringana na mũtaaramu ũcio wa kahũa nĩko mũcamo wa kahũa ũiguĩkaga wega. Korwo kaunti icio no cioe mũhano ũcio rĩ, nĩ tũngĩrathĩnĩka atĩ andũ a Murang'a na kũu matirĩ mawĩra? Nĩ matingĩrĩ busy kũu mawĩra. Mũno mũno mũno. Na nĩ ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ, bwana Mwangi, mĩaka 56 rĩ kuma independence rĩ, nĩ tuge kahũa kangĩ kahandwo ũguo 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 kĩ makĩmenya, tuge kuma mĩaka 40 rĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ ya independence rĩ, ũrenda kũnjĩra nĩ hĩndĩ ya idea ĩyo yagĩa? Aca. Ũrenda kũnjĩra nĩ hĩndĩ ciana icio cia university ciĩciria no ciĩke ũguo? Niĩ no ngwĩre Mount Kenya kana Kenya, we are not poor by default, we are poor by design. Hena andũ maikaraga thĩ magatũcirĩra ũrĩa tũgũtũra tũrĩ athĩni na indo iria tũkũragia, tondũ tũngĩanjia gwĩtongia, ũtonga ũrĩa wothe makoragwo magĩ create na kĩo na thithino ya andũ acio wothe nĩ woka ũthirĩte. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkwendwo tũ realize atĩ kĩrĩa Mount Kenya we ha, ona tũgĩciragia ũhoro wa bũrũri, ithuĩ enyewe twĩna struggle ya kuma thĩna-inĩ wa kũoppresswo. Koguo na tũtanakinya gĩthurano kĩnene, nĩ tũkwendwo twĩcirie atĩrĩrĩ, who has the best interest at heart for the people of Central Kenya? Na tũtige gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ for the longest time tũtũraga tũhenagio na thũ imaginary ĩ mũndũ, thũ ĩrĩa twĩragwo ng'ania nĩ thũ yanyu na hatirĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa nĩ gũkũ gũtarĩ gĩthurano rĩ, andũ acio nĩo tũrutithanagia nao biacara, nĩo mokaga makagũra itũngũrũ acio, no hĩndĩ ya ithurano magatuĩka thũ. Tũngĩaga kũrealize kau nĩko kaũndũ karĩa kahũthagĩrwo nĩgetha ithuĩ twĩhũre, no tũkore twĩna kĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Wanjũria ũhoro wa kahũa, kahũa rĩ, ithuĩ tũngĩkendia rĩ, ndigwĩciria no tũremwo gwĩkĩra iwanda gũkũ cia gũ process kahũa, gwĩkĩra value addition kahũa na kũ repackage kahũa, atĩ gakiuma gũkũ gwitũ gagĩthiĩ America kana gagĩthiĩ kũrĩa kũngĩ, tũrathondeka na standards iria mendaga. No tũhote gwĩka ũguo, no hena mũndũ ũikaraga handũ atũraga eciragia ũrĩa tũtangĩhota gwĩka ũguo, ĩni. Reke ngwĩre, Willy, ũngĩrora kahũa wega rĩ, kuma harĩa gatuagĩrwo, tuoe mũndũ wa gũtuga, wa gũtwara thothaitĩ-inĩ, ũrĩa ũrutaga gĩkore kĩa mbere kũrĩa thothaitĩ-inĩ, ũrĩa ũkanĩkaga mĩnanda-inĩ, ũrĩa ũcokaga kahũa kau agakoya agatwara gathiĩ gakarugwo. Ona ti kũrugwo, gatikĩte kũrugwo, nĩ karutagwo gĩkore kĩrĩa kĩa white kĩrĩa gĩa thĩinĩ. Gacoka gakarugwo, gakarostwo, gacoka gagathĩo rĩu ningĩ. Kuma hau rĩ, nĩ karabatara packaging. He mũndũ ũrĩa ũthondekaga iratathi rĩu, he ũrĩa ũrĩdesignaga, he ũrĩa ũprintaga. Mo nĩ mwena ta 10. Na hĩndĩ tũtugĩte kahũa kau Na mwene ndwĩkĩrĩte nginya mwene kahũa. Reke nyambe ndĩmweherie. Hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩte rĩrĩ, atĩ kahũa kau gakinya mũkawa-inĩ rĩ, kana karĩkia gũthondekwo rĩ, he mũndũ ũrabatara distributor, he retailer ũrĩa ũgũthiĩ kũgũra, he mũndũ wa mũkawa rĩu ũrĩa ũkwandĩka andũ angĩ aingĩ. Na hena nginya wa ku export kahũa final product. Mau nĩ mawĩra makĩria ma 10 tondũ tũtarĩte ũrĩa ũtuire kahũa kau. Ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo o kaunti o kaunti no yuge o mũrĩmi andĩka andũ a 10, tondũ o mũrĩmi ena hinya wa kwandĩka andũ a 10, nĩ tũngĩrarĩra atĩ ta imagine o mũrĩmi andĩkĩte andũ 10 kwao itũra rĩ, he mũndũ ũtarĩ wĩra. Either, sorry kũhũthĩra kiugo gĩkĩ, tũtikĩrĩ hakiri timamu cia gwĩciria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa matarĩ mekwo rĩ, no mekĩke, kana nĩ twetĩkĩrire kũhinyĩrĩrio tũkiuga ithuĩ tũrĩ andũ a Central Kenya rĩ, nĩ tũtũre tũhinyĩre Tũhinyĩrĩirio. Tũhinyĩrĩirio, na nĩkĩo ũrona ngina Ũngĩona anake makĩita rĩ, nĩ gũkwĩra kwĩna thĩna, kwĩna crisis, tondũ matirona future yao. Na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩngĩ ndĩrarĩ Mũrang'a juzi, hena rũĩ rũkĩranĩirie hau, ndĩrerwo rwĩtagwo rũĩ rwĩtagwo atĩa, rũĩ rũnene mũno. Ũkanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ Mũrang'a ũkore andũ mena thĩna, kũndũ kwĩna tĩri na kwĩna maĩ, fresh water maratherera rũĩ-inĩ, hatirĩ mũndũ ũrahutia maĩ kĩ. Maĩ macio. Mau ona ndũrarĩhĩra thirikari kana kĩ. Wĩna mũgũnda ĩka ĩmwe, ũngĩe na mburoti, na nĩ tũraria ũhoro wa kwaga mbeca ta bũrũri. Niĩ angĩkorwo ũcio tiguo wĩtagwo rogi, niĩ ndiũĩ rogi nĩ kĩ, Mwangi. Atĩ ndaiguire mũrogire watũrogete rĩ, no nginya korwo nĩ arĩhĩtwo goro mũno. Kana akĩhonoka, kana agĩkua. Mau maũndũ matatũ, tondũ wa rĩrĩ, Mwangi, gũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ, o Central Province yatua kwĩyũkĩrĩria rĩ, ĩkagũthwo kagũtha kahũa ti ũrĩa gatũraga tene. Niĩ to kwa mami witũ nĩ kũrĩa Gĩthũngũri, na nĩ ndirikanaga tũgĩkũra rĩ, nĩ twathiaga kwa guka twahinga thukuru. Guka akoragwo na mbeca nyingĩ, na rĩu ũrĩa atwĩtaga gũtwĩra atĩrĩrĩ, ciana rĩ, twara twa tũhĩ rĩ, tũtikaraga tũtarĩ mbeca. Nĩ ndirikanaga ngĩheo 10 rĩa kĩratathi ngaikia mũhuko, agacoka ageta tũirĩtu agatwĩra atĩrĩrĩ, twana twa tũirĩtu rĩ, tũtitindaga tũtegemeire mũthuri, nĩ ona tu nĩtũkoragwo tũkaneo ta gĩkũmbũrĩ ũguo nĩwanyita. Koguo nĩ kwarĩ mbeca. No ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ kahũa gatarĩ na mbeca? Nĩkĩ kahũa karamunywo? Nĩkĩ mahũa maramunywo Central Kenya rĩ? He mũthuri wetagwo Gakuru, na tũtigatiga kwaria ũhoro wa Gakuru. Tũtigatiga kwaria ũhoro wa kĩoneki kĩa mũthuri ũcio nginya kĩrĩa rĩrĩa gĩka implementwo. Na magavana maya ma Central korwo nĩ mendete andũ rĩ, na no menya meciragia atĩrĩrĩ, megũtũra wathani-inĩ na ũkoroku kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũngĩkoroka mũno ũkorokere indo ciene rĩ, he meciria makũingĩraga magakuonia to gũtũra muoyo ũrĩaga mbeca iria wĩkaga atĩa, ũiyaga. Ũiyaga. Ĩĩ, korwo andũ aya no manyitane rĩ, mauge atĩrĩrĩ, rekeni twĩkire interest cia andũ aitũ mbere, rekeni twĩkire economical empowerment ya andũ aitũ mbere, nĩ tũnyitane twĩ governors a Central Province, ona tũtikwanjia ũndũ mwerũ. Vision ĩrĩa yarĩ na Gakuru rĩ, tũtime implement. Nĩ twĩte President Uhuru tũmwĩre atĩrĩrĩ, President, haha rĩ, ithuĩ twacokanĩra tuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mena struggle ya gũkorwo me economically empowered, na hena vision ĩngĩruta andũ aitũ thĩna-inĩ. Harĩu handũ ha gũtinda tũkĩanjia maũndũ maingĩ kana kwaria maũndũ maingĩ rĩ, mũthuri ndũgĩtwo implementere kĩ, mauge atĩrĩrĩ, ithuĩ kaunti yakwa ndutĩte mbeca ici. No ũririkane ũrĩa agĩbrĩkĩte down ũrĩa mbeca cikũrutwo, na tũngĩhota gwĩka ũguo tũ implement vision ya mũthuri ũcio, ndakwĩra 10 years from now gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca ciake Central. Wahome nĩ arĩragĩra arĩa kana ona ũrĩa kĩoneki gĩake ũrĩa gĩateanĩirio, nĩ abatiĩ kũrĩragĩra andũ acio matu-inĩ ũtukũ matikanona He's toro. probably turning in his grave. Niĩ nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, Mwangi, na reke njarie cararũkũ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, no watũrumire kĩrumi ta gĩkoragwo ha no anyita mũtongoria mwega twagĩa agakua na road accident. Ũcio nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Gakuru juzi, kanda ĩrarutaga wĩra ĩra improve the living standards cia andũ a Kĩbĩra ũndũ matarĩ mona Kenoko arakua. Mwangi, rĩu tũngĩkiuga atĩa? Mĩkora ĩrĩa ĩraiya mbeca noyo ĩratigara. No ĩtũnyarire biũ. Ĩĩ, nĩ tũkwenda twĩte Ngai tũmwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo he handũ twahĩtirie rĩ, Tũmũthĩnjĩre. Ĩĩ, tũmũthĩnjĩre, tũmwĩre rĩu Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tuoka mbere yaku. Tũtingĩkorwo na atongoria arĩa mangĩteithia bũrũri no marathira. Mwathani, nĩ twarega. Ĩni. Rĩu rĩ, indo icio cia kahũa nĩ cindakaragia mũno, na tondũ kĩu tokĩo tu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia thĩinĩ Central, kwĩna macani. Kwĩna macani, kwĩna kĩndũ kĩa mbere, Central Province, larger part of Mount Kenya region nĩ red soil. Nanyita kwĩna maĩ, gũkũ gũtirĩ maĩ salty, gũtirĩ ndobori ũngĩenja. Marĩa ma Mũrang'a nĩ matũiyĩrĩire, marenda kũnyua gũkũ Nairobi na Kiambu. Rĩu rĩ, tondũ bũrũri ũyũ rĩ, gũthiĩ atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ingĩenda ngirathi ĩyo yaku ya maĩ rĩ, nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ũhana, ndigũthiĩ igoti-inĩ njuge mwangie na maĩ makwa. Ngwamba njoe ngirathi ĩno yaku ya maĩ, ũthiage igoti-inĩ ngũtunyĩte, tondũ niĩ angĩkorwo ndĩ na ũhoti wa gũgũtunya ona kĩhoto, nĩ ngũhota gwĩka atĩa? Kũgũra. Kũgũra. No rĩu rĩ, system itũ rĩ, ũrĩa ĩhana rĩ, justice nĩ andũ arĩa me mbeca, tondũ nĩ twakumirie andũ arĩa me mbeca, ona magĩka ũru tũtingĩmarĩria tũmere nĩ tũreka ũru. Tũgĩcoka tũkĩgĩa generation ya iguoya. No anyita ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ta ithuĩ twĩ ciana ciao? Tondũ angĩkorwo a guka arĩa the first generation ya bũrũri ũyũ rĩ, nĩ akĩmathi athuri marũĩrĩire bũrũri ũyũ, makĩmenta generation ĩngĩ ya ũrĩa ya matiba, nao makĩrũĩra second liberation. Generation ĩno itũ ĩ ya gatatũ rĩ, ĩna thĩna, mena freedom, nĩ marũĩrĩirwo, mena democracy, no matirĩ na Na mbeca, economical freedom. No gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kuga atĩrĩrĩ, tũrĩ ahinyĩrĩ, tũrĩ ahinyĩrĩrie. Gũtirĩ mũndũ ũrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa bũrũri ũyũ rĩ, wa harĩa twaceteire foundation ya bũrũri witũ rĩ, nĩho yagwĩre. Nĩ tũcokeni harĩa tũ fix nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, kwarĩrĩria ũndũ ũcio, tũthiĩ na mbere. Generation ĩno rĩ, kĩrĩa kĩramĩũraga rĩ, ona kĩrĩa kĩratũma ĩcurie rĩ, nĩ guoya, tondũ ici nĩ njamba ciothe ciagĩrĩirwo ikĩrũĩra economical freedom yao na ciana ciao, no to matirahota ũguo rĩ, guoya ũgeka atĩa? Ũkamacuria. Anyway, tũcoke Central Kenya. Central Kenya rĩ, tũtanaikia Kũrĩa kura. Nĩkuo andũ arauga mecurĩtie mũno, nĩkuo aingĩ. Nĩkuo aingĩ, na ndiũĩ nĩkĩ ũhoro ũyũ. Na gũkũ kũngĩ ũigua atĩ moraganĩire tu ngima. Ngima tu. No gũkũ gwitũ rĩ, marecuria nĩkĩ? Tondũ mena call, mena liberation magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũĩrĩra thaa ici, no matirarũĩrĩra tondũ generation ĩno rĩ, nĩ aiguoya. No I understand them nĩ ũndũ wa rĩrĩ, marauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo guka witũ rĩ, guka njũĩ ta rĩngĩ nĩ makĩmakorereire rĩ, niĩ ona nĩndakorereire guka witũ, ona gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩ gĩbica, kwa cũcũ nĩ kũrĩ gĩbica kĩnene mũno, athuri acio othe mahũrĩtwo na nginya Kenyatta arĩ o mbica-inĩ ĩyo. No marauga atĩrĩrĩ, ciana icio ciao, angĩkorwo guka arũĩrĩire gĩthaka rĩ, agĩcoka agĩkua atarĩ gĩthaka kĩu rĩ, Aumire athiĩ gĩthaka kũrũĩra mũgũnda wake, agĩcoka ndagũkũrire. Ĩĩ, matiarũagĩra atĩ mũndũ ũngĩ agoka kuoya mũgũnda ũcio. Motivation yao yarĩ ya gũthiĩ kũrũĩra gĩthaka gĩkĩ. Rĩu generation ĩkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo guka ahũrirwo akĩonja kana agĩkua na agĩcoka akiume mũthĩni biũ rĩ, niĩ ngũthiĩ mbara ndĩ taũ, ngũthiĩ ngũrũĩrĩre arĩa angĩ, njoke ngakue ndĩ mũthĩni? Koguo nĩ rĩ, nĩ ndĩrama understand. Kĩrĩa tũrauga rĩ, Mwangi, haha rĩ, nĩ mbara nginyo tũcokie magũrũ thutha nĩgetha tũmenye harĩa twatereire ikinya ta Central Province, tondũ he handũ hatarathiĩ wega. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkanjia kwaria maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩario Central Province, na hĩndĩ ĩrĩa tũkanjia kuga maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka tũtarĩ na guoya na tũtarĩ na ũkabira, hĩndĩ ĩyo nĩguo anake makaga kwĩita, na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkona kahũa gaitũ gakĩanjia gũtũhe mbeca. Nĩkĩo nĩ tũkanjia kuona njũĩ citũ cikĩhũthĩka kũhe andũ mbeca ciao, nĩ tũkona tĩri witũ wa red soil ũgĩteithia andũ magateithĩka. Thengiũ, bwana Wĩri. Reke twambe twĩkĩrie, no twanĩkĩria mwĩroreri, reke ngũririkanie no tũrandũzika na Gĩkũyũ TV, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na kwa thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV, ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454. Na ngũririkanie atĩ watũma message ĩyo, nĩ ĩragwĩtia pin yaku ya M-Pesa. No nginya ũkorwo na ciringi 10 kana makĩria thĩinĩ wa akaunti yaku ya M-Pesa, tondũ message ĩyo nĩ ũkorwo ĩkĩrenga ciringi 10, na ũguo nĩguo ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa Ndũzika na Gĩkũyũ TV. Twambe tũikĩrie, tũgũcokereria.